Nĩ mũthenya ũngĩ mwega mũno wa kĩrathimo Ngai witũ atũhe nĩgetha tũcemanie nawe mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na ũndũ ũcio tũtiũkuaga na njĩra ya ũhũthũ. Kwĩraga nĩ kũrĩ aingĩ makomete mathibitarĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũraheo irio ta mwana, nĩ mũthuri mũgima na nĩ mũtumia o mũgima no ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Kũrĩ angĩ methiagĩra kahinda o harĩa marĩ atĩ mũndũ ũcio atangĩũka eherio hau angĩtũra hau na abuthĩre hau. Na ithuĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ twagĩrĩirwo no kwĩra Ngai nĩ wega na ahoni acio mena mathĩna mau. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ njera thaa ici ohirwo maica ndoĩ wĩyathi nĩkĩ, na we wohoretwo ngoro ona mwĩrĩ na meciria no we ũcokagĩria Ngai ngatho. Kũrĩ andũ marateng'era ũtukũ na mũthenya nĩ ciana ciao kũrwara, na we ciana ciaku nĩ njohore irarĩ ikahũna. Kũrĩ angĩ nao nĩ ng'aragu nginya maĩ ma kũnyua gũtirĩ, matũraga bũrũri-inĩ mũmũ na ithuĩ tũrarĩa na tũkanyua. Ngai agacoka agatwĩka wega agatũhe mbura. Ũndũ ũcio ũguo wiki tukauga Ngai witũ arogocwo. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tondũ ũguo mũrũmanagĩrĩra na ithuĩ. Na we ũta-subscribe-ĩte tũ-subscribe-ĩre tu na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mumando. Na Ngai nĩ atwĩkĩte wega nĩ tũkoretwo tũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Golden Ridge Well, makoragwo harĩa Eden Plaza Kasarani next to Family Bank opposite Kasarani Police Station. Na Golden Ridge Well mabundithanagia ũhoro wa wenji wa njuĩrĩ, inyuthi gũthondeka na njuĩrĩ. Nĩ mathondekaga atumia na nĩ mathondekaga arũme ũgathakara, nĩ nginya make-up gathondekwo ũthiũ ũgathakara wĩ mũirĩtu. Ona arũme nĩ ndĩrona magĩkwo nyamũ ĩtagwo scrubbing, nĩ weyo makagĩra mwamona mũkamaka na all types of nails, pedicure na manicure. Ĩtagwo facial, nĩguo ĩtagwo kana ĩtagwo facial, na massage ũkahihinywo mwĩrĩ kũrĩa mahĩndĩ matũraga manyitanĩte mothe makarekania atĩ warũgama matigambaga. Nĩ kwĩ mangĩ magambaga kwa, nĩ ũranyita, no haha ũrathiĩ ũgekwo massage wega ũkauma hau wĩ mũnogoku na body scrub na waxing. Ndakwĩra metagwo Golden Ridge Well na me harĩa Eden Plaza Kasarani. By the way no mariganĩtie na Family Bank ya Kasarani, na nĩ opposite borithi ya Kasarani. Hau nĩho ithuĩ tũthiaga gũgĩthondekwo. Na namba ciao cia thimũ nĩ 0792546221. Mahũrĩre thimũ angĩkorwo wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu na ndũrĩ ũndũ ũreka, hũrĩra andũ ya thimũ. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndaugĩte ũũ, ona ngoro ndũrĩ na mbia thiĩ hau wĩtware, no ũrio nĩ uge nĩ kambũri wa kwĩra ũthiĩ hau kana nĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ya gũtũma hau. Ũmere niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda kwambĩrĩria no nĩ ndĩrĩrĩhaga o kahora kĩrĩa ndona kũringana na ũhoti waku. Mwathani twamũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Twacererwo nĩ mũtungatĩri Margaret, na tondũ mũtungatĩri Margaret nĩ oka reke akũgeithie. Karibu sana my sister. Nĩ wathakara mũno ũmũthĩ. Nĩ Ngai. Hai ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ nĩ wathakara mũno. Nĩ Ngai kũnyonia ũtugi wake. Amen. Harĩ maandĩko maugaga mũthenya ũmwe rĩ, Daudi akĩũria nũ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ ndĩmwĩke maũndũ mega. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũrĩ akenu ũguo rĩ, nĩ tũna no Ngai ũrorete mũthenya ũcio akona nĩwe wagĩrĩire kuonio ũtugi wake. Na kuonio ũtugi wake rĩ, ona gũkorwo wĩ muoyo, gũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũkorwo tu wĩna ũhoti wa gũka tũgakinya ta haha. Ũndũ ũcio tu nĩ wa kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire gũkumio. Ndoka ndĩna thayũ na honokete Jesu nĩ mwathani. Tũrĩ o harĩa Kayore na tũrĩ ega na tũratungata Ngai harĩa kanitha-inĩ wa Ebenezer Mission Center. Na ndĩroya mweke gũcokia ngatho tondũ tũkoretwo tũtwaranĩte na mwĩroreri wega
na tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ no tũhotithĩtie kũmenya atĩ no wĩna kĩhumo gĩa kĩrathimo gitu na no wĩna kĩrathimo gitu gĩa gũtũra koguo tũtikanoge na gũtungatĩra Ngai ona kwaritũha ona kwagĩrĩra Ngai nĩ witũ hingo ciothe rĩrĩa twĩnacio na rĩrĩa tũtarĩ. Amen. Ndagĩũka rĩu karibu sana watũrehera kĩ ndoka kwaria ũhoro wa kĩrathimo kĩrĩa gĩkuagwo nĩ ithe wa mũndũ tondũ rĩrĩa twĩrĩga haha twaugire atĩrĩrĩ atĩ Jesse nĩ arehete ariũ ake na ngona wendo ũrĩa mũthuri ũcio endete anake acio ake naguo tondũ ameciragia meciria mega na nĩendaga matuĩke andũ a bata. Ũmũthĩ twagĩũka nĩgetha tuone atĩrĩrĩ baba wa mũndũ rĩ nĩkĩ akuĩte tondũ baba wa mũndũ nĩ akoragwo akuĩte kĩrathimo kĩnene na kĩa bata tondũ no tu wa mũndũ wa bata na kĩrĩa baba wanyu agũtuĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia no ũkorirwo nĩ agũtuire ũru ũgĩcoka magomano-inĩ no angĩkorwo agũtuire mũndũ wa bata rĩ nĩ ũtuĩkaga mũndũ wa bata. Na hitho ĩno yamenyekire nĩ mũndũ gwĩtwo Jakubu ngwĩciria arora history yao na Esau aririkana atĩ Esau nĩ agire kĩrathimo na we nĩ acokire akĩgĩa na kĩrathimo na akĩona kĩrathimo gĩkĩ rĩ agĩire nakĩo nĩ tondũ wa ithe kũmũnengera gĩgĩtũma atuĩke mũndũ wa bata na mũndũ ũtakariganĩra nginya rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩ gwetagwo hingo ciothe kũrĩa aragio ũhoro wa kĩrathimo. Nĩkĩo twaragia ũhoro wa kĩrathimo kĩa Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu na ithuĩ tũkakwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ onake no etanio na kĩrathimo angĩmenya hitho ya kũgera harĩa kĩrĩ. Tarĩu hĩndĩ tũraria na andũ makanjũria atĩrĩrĩ tũcokagia na mũciĩ nĩkĩ na tondũ wega tuoka tũkoranagia atĩrĩrĩ tondũ hatuoka nĩgetha mĩciĩ itũ yagĩrĩre nĩgetha wĩra wa moko maitũ wagĩrĩre na nĩgetha tũgĩe na mũtũrĩre mwega. Tokio kĩngĩ kiuga rĩrĩa mũkaigua uge wakwa na mũwathĩkĩre irathimo ici ciothe nĩ cianyu kuonania no nginya twethe irathimo ici o harĩa o kĩrathimo kĩhithĩtwo na nĩkĩo tũkakuga atĩrĩrĩ baba wa mũndũ rĩ nĩ akoragwo na kĩrathimo kĩa bata mũno tondũ baba wanyu angĩenda gũgũtua ngombo no agũtue na angĩenda gũtua mũndũ mũrathime nĩ agũgũtua na angĩenda gũgũtua mũndũ ũrĩa andĩkaga andũ arĩa angĩ no agũtue nĩ tondũ ena hinya tu wa kwaria na gũgũtua na ciugo na mũndũ ũngĩ nake ũkorwo na kĩrathimo kĩa bata mũno na no tũrĩaria ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ ndĩũka haha tũrĩaria ũhoro wa kĩrathimo kĩrĩa gĩkoragwo gĩkuĩtwo nĩ yanĩko ya mũndũ na tũraria ũhoro tũgereire maandĩko-inĩ tondũ rĩngĩ tũkinyaga hau kaigua andũ mega ũcio nĩ arehe ũgĩkũyũ kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũme ũciarwo Mũgĩkũyũ ndarĩ na mahĩtia nĩ amenyete nĩ ũkũmenya mũtugo wa Mũgĩkũyũ na ũndũire wake nĩgetha ũndũire ũcio kũhe kĩrathimo tondũ hĩndĩ anĩko yaku etĩkĩra ũhike ndũrĩ hĩndĩ ũkauma gwaku na nĩkĩo ũrona Labani akĩiguithanio mũno nake nĩ Jakubu na agatigĩra matigana nake mena thayũ nĩgetha umagara na irĩtu yake rĩ kana yaruta kũu kwa mamu wao umĩte rĩ magetĩkĩre gũtũrania nake mamũhe njiarwa na mamũhe thayũ na nĩgetha agĩe na kĩrathimo gĩa gũtũra. No ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kĩrathimo gĩa ithe wa mũndũ. Karibu sana. Asante. Icio nĩ ciugo njega. Nĩguo. Andũ aingĩ nĩ mahũthagia maũndũ mangĩ. Nĩguo. No na kana no tũhũthie kana gwĩtua ũrĩa tũĩ mũno. Nĩguo. Kana kũhũthagĩra thakame ya Mwathani ũrĩa andũ marenda. Nĩguo. Andũ mauga kũrĩa angĩ mauga thakame ya Mwathani nĩ yaitĩkire. Nĩguo. Nĩ yaitĩkire no ti ya kũhũthagĩra ũrĩa mũndũ areciria. Nĩguo. Baba wanyu no nginya akorwo baba wanyu. Nĩguo. Na no ũrathimanaga. Nĩguo. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma hatarĩ mũthuri ũcio ndũngĩrĩ hau na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũretanio na ithe na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũrarathimwo nĩ baba wao nĩguo na atumia metĩkĩre ona arĩa matiganĩte na athuri ao nĩguo metĩkĩre ciana ikamenya maithe na makaragia hĩndĩ andũ mahĩtania rĩ tiga kwĩngagĩria mbara ciaku na mũthuri waku he ciana tondũ we no wage kũrumwo nĩ mũthuri ũcio no warie ciana icio ciage gũgagũteithia na igatuĩka cia tũhũ no cirerete na hinya nĩ tondũ wacitigithũkanire na kĩrathimo na nĩ wega monie tondũ nĩ mũmire rĩ matiracoka kũu tu nĩgetha makagae mabe meherie meciria ma igai no magĩe na ũhoro wa kũmenya kwĩ ngũrani ya kĩrathimo na igai na mũndũ mũrathime nĩ ithe agayaga nginya mabũrũri
niguo no wage kugairwo kamugunda ni baba wanyu no ciugo ici ekwario gia atiriri uthi witikirike ni bururi ucio wathii uthi witikirike kihiko-ini kiu wambiriria witikirike wira-ini wa moko maku gutiri undu wa bata ta ucio na ndirakwira undu itageretie nie ni ngeretie tondu ndanoka hana ngakwira nderetwo ni single mother no ni kuri ngurani nene muno ya ihinda riu twaikara na mami na haria ndamenyeire baba na ndamukora ndamwirire ciugo ciari huthu muno ngimwa nie ni njui ndirereirwo guku na ndinoka guthukia guku no nie no njage igai no ingigia na kirathimo giaku no kihe igai nikio tuge kirathimo kia baba wa mundu ni gia bata muno na ciugo icio twaranirie uguo njirithia atiriri kiu kirathimo wagira ugoka ukigira muthenya muna na andu matiga kuhingika rira waheo giathi ukaga ati amana kanwa ni angiaririe hindi iyo ekwiharagiria ki ni hindi ndathire ri anjirie ni ndakwerire uke nigetha ukore ndihaririirie no ni tondu wanjirire ndurenda igai na ti ndwe atari ndwe nacio no ni hari undu umwe ndamenyire angihe kiugo gitagwo kirathimo kiu giuke muturire-ini wakwa no tonga gutiri hindi itarigia na kiria giothe ndirabatara na ndiahingikire ndonire ta mundu waneo safi cia guthi kuhingura kuria muthitho wakwa mwega uturaga wigitwo nikio ndoka kwaria atiriri kirathimo kiria gikuagwo ni wa mundu ni kia bata na ni kia goro muno no horo ucio tukuona thiini wa ibuku ria kiambiriria 49 kiambiriria 49 tunome hau muhari ucio wa 25 muhari wa 25 na 26 niguo kiambiriria 49 Genesis 49 49 ni rugano twi muno toni rwa mwanake gwitwo Joseph no andu matimenyaga Joseph atwitwo barothi ni ithe niguo tuthome twambiririe cigana hau muhari wa 25 na 26 muhari wa 25 na 26 na namba citu cia maguru-ini ni 62 niguo ni 25 na 26 that is kiambiriria 49 owe Ngai watho uguo niguo uria ugaguteithia ningi we mwene hinya wothe uria ugakurathima na irathimo ciumite iguru matu-ini ona irathimo cia kundu kuria kuriku muhuro wario ona irathimo cia nyondo ona cianda 26 kauga atiriri irathimo cia thoguo ni ikirite irathimo cia aria manjiarire nacio ikinyite o mithia-ini ya irima iria ituraga tene na tene irathimo icio ri iguikara iguru ria mutwe wa Jusufu o ruo totia-ini rwa mutwe we uria wamuranitio na ariu a ithe na ni agatuika muthamaki ucio wamuranitio na ni ciugo cirario ni baba wao na korwo na kamuhari kau twathomaga 25 ri kari irathimo nyingi muno tondu kuiga ati ni undu wa Ngai wa thoguo uria uguteithagia na uria mwene hinya wothe uria ukurathimaga na irathimo cia iguru na irathimo cia kuria kuharuruku muhuro wa thi ona irathimo cia nyondo ona cianda kamuhari kau gakuite kirathimo giothe kiria mundu igua akibatara tondu hindi turahoya ri tutanyaga Ngai atuhe kiria giothe aheanaga no igua amba kuiguithanio na kirathimo kia iguru acoka aiguithanio na kirathimo kia muhuro wa thi acoka aiguithanio na kirathimo kia nyondo ona kianda koguo mundu ndakaga mutumia wa kumukenia niguo na ndakaga irio cia kuria koguo ni kuonania mundu wothe murathime ni baba wao ri ndari kindu kiega endaga akaga tondu nguririkana ndu twaririe ha tukiuga atiriri hindi ria Isaka arathimaga Jakubu ri amwire uthi witikirike ni kirathimo kiria iguru riheanaga na kiria thi heanaga kimwira we ndugatuika ngombo no ni ugatuika wa gutungatagwo nginya ni aria thoguo na akimwira ni ugatuika mundu wa bata tondu we mundu rugakurathima ni kurathimwo akarathimwo na ugakuruma ri ni agacokirwo ni kirumi uguo ni kuonania mundu wothe murathime ni ithe ri ni ari rwirigo na ndanangikaga
na ndarĩ kĩndũ angĩcaria age tondũ nĩagaithirio nĩ ũrĩa ũneanaga na nĩkĩo tuona atĩ akĩrwo atĩrĩ kĩrathimo kĩa irathimo cia thoguo-rĩ nĩ makĩria ma irathimo iria tũthiaga gwetha irĩma-inĩ kĩrathimo kĩa baba wanyu tondũ nĩwe wakũrehire thĩ tiga nĩwe ndũngĩrĩho we ndũngĩaciarirwo na ndũngĩrĩ hau ũkinyĩte no rĩrĩa wetĩkanĩria na ũcio watũmire ũke akwĩra ũthi wĩtĩkĩrĩke nĩ kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria kĩrĩa gĩothe wendaga ũthiĩ wamũkĩre na ĩtĩkĩra kũrũgama ithenya akwĩre atĩrĩrĩ kuma rĩu tuĩka kĩrĩa warĩ ũtuĩke hatarĩ nganja nĩ tũrona mũthuri ũyũ erire mũriũ atĩrĩrĩ atũma wĩ gatagatĩ-inĩ karĩa thoguo-rĩ ũhana mũthamaki koguo akĩmwamũrania nao na nĩ harathiĩ kũmũtuĩra barũthi bũrũri wa ũgeni kũndũ atoĩkaine ciugo cia ithe ikamũteithĩria kũndũ kũraihu mũno igatũma ona ige baba wao wega ona ariũ a ithe akamaiga wega akamonera handũ mangĩikara magakore mũndũ mũtĩĩku mũno nĩ ũndũ wa ciugo tũciakanu tondũ haha tũtinona akĩnengerwo mũgũnda hatirĩ handũ twaigua akĩrwo atĩ ndukere ĩmwe na ũrĩa kana apartment-inĩ yaku no werwo ciugo ici ndakwarĩria-rĩ nĩ igagũtua mũndũ wa bata tondũ ndamenyaga hau aturĩtie maru igĩrĩirwo moko-rĩ atĩ uma hau na kĩrathimo gĩa gũtũmaga atuĩka barũthi ũndũ agatĩo nĩ mabũrũri na ingĩra thĩinĩ wa history atĩ ũcio nĩ mũriũ wa Jakubu no nĩ arĩ na kĩrathimo gĩtahana kĩarĩa maciaranĩirwo koguo hĩndĩ ĩrĩa mwamenya harĩa baba wanyu arĩ kana nĩ aranyua njohi akarara mũtaro ngeraga hau rũgama tu nake ndagĩka igĩrĩ ona amba gũkũra we ũhana mamu wanyu ta wĩciragia kwaga hakiri menya atĩ kĩrĩa wagĩra ti kwaga hakiri we wagĩra kĩrathimo nĩ tondũ na andũ arĩa makuĩte irathimo citũ-rĩ makorwo marĩ aregani kaingĩ athuri ti ahũthũ gũikara nao thĩ atĩ ũmwĩre atĩ ndagĩra kĩna akwĩra ndeto icio ũrarĩ haha ũngĩambire kũhe nyũkwa rĩu ũkaigua atĩrĩ na tũtuma mwanyu mana kĩrathimo tondũ ko Rebeka arĩ na kĩo-rĩ angĩanengereire Jakubu riko makĩruga ũguo mwĩre atĩrĩrĩ ona tũtigwetera kwĩharĩria ũthiĩ gwetha ũguo amũkĩra rĩu ũguo nĩ kuga atĩa ona athuri arĩa maratũthikĩrĩria na hihi mũndũ ndakinyagĩra mũtumia ũcio umagarire na ciana ciake na rĩngĩ nĩoĩ ciana icio nĩ wega no ngode kwenda ngwatanĩro yao nao nĩacarie kanya ga kwaria na ciana icio kana no thimũ angĩhũra atamũke ciugo icio uge atĩrĩrĩ ndarĩ mũrakaru no ngondũkũra mwana ũcio ũguo-rĩ ndaugire mwathi na nyũkwa mũtigateithĩka ndaugire mũgatuĩka andũ a tũhũ mũkorũraga o ta uma mwanyu atũ itua rĩa kũrũra ĩtĩkĩra kũgarũra ciugo icio uge ciana ici ciakwa rĩu nĩ cia bata na ciana ici nĩ igũtuĩka cia kũgĩa mĩciĩ itigũtuĩka ngombo itikũrũra maiguithanie tu na kĩrathimo kĩrĩa Ngai aheanaga na kĩrĩa thĩ ĩheanaga tondũ hĩndĩ ũkona mũirĩtu ũcio waku nĩ ahika na nĩ agĩa twana waririkana nowe waririe ciugo nĩ ũgakena ona gĩkorwo ndagacoka kũrĩ we oke agũ celebrate atĩ to nĩ aikarie mũtũrĩre mwega nĩ ũgakena wona thakame yaku mbegũ yaku ndĩrorũra gũkũ ti ĩranangwo ti ĩragerwo ngero ũguo na nĩkĩo tũrarĩrie ciana tũgaciĩra atĩrĩrĩ kaingĩ ciana ciaikara na mamu wao mũno-rĩ mathikagĩrĩria mamu wao ugaga koguo nĩ megũikara mero thoguo tiga kũrũra-rĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka mũciĩ ũyũ ciana cikanyita kaũndũ kau atĩrĩ mami witũ nĩ wa bata mũno gũkĩra baba tondũ baba tũraga athiaga tũtimwonaga tũtindaga na mami na hĩndĩ baba itũ oka-rĩ okaga o inegene tondũ mũthuri akinya no nginya arore mũciĩ wake ũrĩa hana arore ciana ciake na kĩrĩa angĩona gĩtaigĩtwo wega nĩ ekwaria wahanda ciana icio te baba ona okwaria aragia akaria maũndũ matarĩ mega ona rĩrĩa akaria maũndũ mega na makaga kũmateithia tondũ we nĩwe wagithirie mũthuri waku kĩene ũkĩrigana we ndũrĩ na kĩrathimo gĩa ciana ciaku ũrĩa ũkuĩte kĩrathimo gĩa ciana ciaku nĩ mũthuri ũcio mwaciarire nake mwana ũcio ona kana ndamũrerire reke ũkamwĩraga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndaremanĩrwo na baba wanyu no baba wanyu eho na baba wanyu to nginya ũthiĩ mwagithie thayũ kũrĩa arĩ no ũngĩcemania nake arie ciugo njega mũtũrĩre waku no ũcenjie na gũtirĩ mũndũ wendete mwana ta mũthuri na andũ matimenyaga ona hĩndĩ andũ mahĩtana iguaga kĩrwo atĩrĩ ndũthiĩ no menye ciana icio citirĩ ithe ũngĩ ciũĩ tiga niĩ ũgakĩmethera maithe maingĩ magoka makamekĩra maũndũ manene na mega no ũkariganĩrwo ciana icio nĩ nyite nĩ ciugo cia ithe ũrĩa watigithũkanirie nacio tondũ we nĩ wathire
ũkĩgĩa mũthuri ũngĩ no kĩonia ciana icio atĩ nĩ kũrĩ na ithe ũngĩ no ciana ici nĩ igakinya handũ cigua atĩrĩrĩ ona tũkĩrĩaga na tũkĩnyuaga gũkũ rĩ ithuĩ nĩ tũrĩ baba na nĩ tũĩ harĩa akoragwo na hĩndĩ ya baba ũyũ ũmareheire atarĩ ho no rĩgua magĩkũria atĩrĩrĩ nĩ wĩrĩga kũigua ũhoro wa baba ona ũngĩgeria kũmera magũtigithie ndeto icio ũndũ ũrĩa nĩ wandĩkĩkire thĩinĩ wao atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ waragia thĩinĩ wao ũrĩa wamenyire atĩrĩrĩ nĩwe wamarehire thĩ na nĩwe akamatua kĩrĩa marĩ matuĩke koguo kaingĩ ona ciarĩtwo kana nĩ ahonoku kana ti ahonoku kana nĩ athuri a kĩama na we nĩ ũhonokete mũno wĩna roho mũingĩ ndwenda gũkuhĩrĩria baba wanyu ũrĩa wagwĩtie ngoima menya kĩrĩa wendaga gũtuĩka ũgatuo nĩ baba wanyu angĩkorwo muoyo hũthĩra kanya gaka wega geria gũtuma ndũgũ nake ona angĩkorwo nĩ aragia ũru mũno rĩ ta borore nĩkĩ gĩtũmaga arie ũru tondũ to kwakwĩraga atĩrĩ nĩ ndĩrĩ ũthiĩ ũrute wĩra na moko maku na ũkerwo nĩ mamu wanyu atĩrĩrĩ thiĩ to kũrĩa no nyue tigana na thoguo no hĩndĩ ya baba wanyu akwĩra maita merĩ matatũ rĩ nĩ anogaga na akauga atĩrĩrĩ ũyũ angĩtũra haha tondũ ahana nyina rĩ ndagateithĩka koguo nĩ akuoha hau tondũ nĩ waga kũmenya atĩrĩrĩ ndarakwĩra umagare tondũ nĩ agũthũire nĩ kwenda arenda gũkuonia atĩrĩrĩ mĩaka yaku ya gwĩcarĩria rĩ nĩ yakinya na angĩkorwo ndũkwĩra rĩ nĩ gũgũikia ciugo weherere mũtumia wake hau ũthiĩ ũgacarie waku no we ũngĩkorwo ndũrĩ na ũgĩ ũkuona atĩrĩrĩ baba aranjĩra ũũ tondũ nĩ arenda nyume mũciĩ tondũ ndanyendete ũkaga niĩ ngĩgathiĩ nyone wega ngarora mami ndiganĩrwo nĩ baba no ũkariganĩrwo he kĩndũ ta kagĩa gĩtũre moko angĩkorwo ndwanengerirwo nĩ baba wanyu koguo andũ arĩa maraigua mainũkaga makauga atĩ ngũhe baba tũtũ tondũ na twamũtige gũthiĩ kũrũra egũthiĩ kũnyua ũkahe mamu wanyu mbeca nyingĩ ti ũru no tiga kũreka baba wanyu amenye atĩrĩrĩ nĩ harĩ na mũhaka wĩkĩrĩte wanyu nake tondũ nĩ harĩ na mĩhaka egũgwĩkĩrĩra na harĩ kĩndũ rĩcaragia na ndũgakĩona nĩ tondũ maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jakubu arathimaga ciana ciake rĩ ndika nĩ gũtũthomera mũhari wa 8 waragia ciugo cia goro mũno ibuku rĩu na tũkũrĩ ũthoma ũcio nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahonoku tondũ twaragia ũhoro wa Jesũ mũrũthi wa Juda no andũ matimenyaga Juda ũyũ rĩ arĩ mũriũ wa Jakubu na tuĩtwo ũguo nĩ ithe amwĩrĩte ũgũikara wetereirie wĩikarĩrĩirie haha nginya mwene agakinya koguo twĩna andũ arathime mũno matũraga maigĩtwo rebo ĩho ya kĩrathimo na matwarĩtwo nĩ aciari kũmaragĩria maũndũ mega Mwari wa nyanya urauga atĩrĩrĩ we Juda rĩ nĩ kũgathwo ũrĩgathwo nĩguo ũrĩgathagwo nĩ ariũ a thoguo na kuoguo guoko gwaku ũgakinya o ngingo ya thũ ciaku ũcitorie biũ nao ariũ a thoguo nĩ magakũinamagĩrĩra Juda nĩ kĩana kĩa mũrũthi we mũrũ wakwa nĩ wambatĩte ũkainũka ũhũnĩte kĩrĩa ũnyitĩte atĩrĩrĩ einamirie agĩthuna ta mũrũthi ona ta mũrũthi wa mũgoma nũ ũgakĩmwarahũra rĩu kana atĩrĩrĩ ũngĩthoma nginya hau mũhari wa 10 rangia wega mũno ndĩkano twakinyia ketũthome kende kauga atĩrĩrĩ Juda hau nĩ twathoma 10 kauga atĩrĩrĩ rũthanju rwa ũnene rũtikehera harĩ Juda ona kana rũthanju rũrĩa rũnyitagwo nĩ mũnene rume gatagatĩ ka magũrũ o nginya rĩrĩa mũhorerania agoka nake nĩwe ũgathĩkagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ rĩu tuma atĩrĩrĩ kĩrathimo kĩu kĩaneanwo nĩ ithe wa mũndũ Juda nengerirwo nĩ ithe akĩrwo ndũrĩ hĩndĩ wogathĩnĩka ũrĩrĩaga gũikara ũkomete na nĩ ũgũikara ũtarĩ watunywo rũthanju na ũgũikara naruo ũrũikarĩtie nginya rĩrĩa mwene ru agoka ũrĩa ũgathĩkagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe na nĩkĩo mũthĩ twaragia ũhoro wa Jesũ mũrũthi wa Juda na nĩ tũigua ũhoro wa kĩrathimo kĩu kĩa mũrũthi rĩ kĩaheanĩtwo nĩ Jakubu nĩkĩo tũrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ na twĩroreri atĩ harĩ
kindu gia bata muno we ukuhagiriria baba wanyu ngikua tondu tukwanitio horo uria Joseph atuirwo baruthi ni ithe no hane tuigua atiriri ona horo-ini wa ungai ri mundu gwitwo Juda ri nyohithanio na history Jakubu ikarite thi nionete matuko magoka akamenya Jesu ni agaciarwo no ni agetanio na murio wake witagwo Juda akimwira we Juda uhana ta kiana kia muruthi akimwona ni ruthanju rutikauma hariwe nginya riria muhorerani agoka uria ugathikagirwo ni nduriri ciothe kana ro kaiguagwo ni thi yothe na nikio ritwa ria Jesu ri ritingikorwo ritariho kana riho hatari ritwa ria Juda no uria waheana kirathimo iki ti muthinjiri ti Ngai waria otoria kwaritie kuria kwa Jesse akagwa ni ndioneire mundu gwitwo Daudi haha ni ithe wa mwana wari ugatiriri ati we Juda wina kirathimo kia mwanya ni tondu thiini waku ri ningunengerete ruthanju na we nduri hindi ukaga kugatho niguo ndaigua mithoma ati ni ukagwetagwo na ni ukagathagiririo muno ni tondu ritwa riri riaku Juda ri ni rikuite kirathimo kia mundu gwitwo muhorerania no gwikara wetereire na wikaritie na ritwa riri o nginya mwenderia agoka na nikio teheririo thiini wa ritwa riu uguo ni kuga hindi turabatara kirathimo kia maithe ri ni wega kuiguithanagia na kirathimo kia maithe mundu gwitwo Jakubu akimagara githi kwa Labani ri ndahoete Ngai amuhe roho ndabataraga muraika wa guthie nake no erire Ngai atiri unjitikirie thie na njoke ndi murathime ngacoka no umithio muingi na ndarora ngona atiri indo iria ciothe Jakubu ageire nacio ri ona kana ni ng'ombe kana ni ngari kana ni kiri hati handu cietanirwo na kanitha hati handu cietanirwo na kigongona ciari na maritwa ma maithe make to nietagwo Jakubu waciaritwo ni muthuri ugwitwo Isaka umite muhiriga-ini muna uguo ni kuga kirathimo kia maithe ni bata muno to nikio gitumaga wrong book yaku ya ngari itanio na andu anyu henda wagura mugunda ri witanagio na andu anyu tondu ritwa riaku ria mwico ri riukaga ria baba wanyu kana ria mamu wanyu koguo henda turenda indo icio cia kirathimo kiu gia gutura ri ni iria tuonaga na maitho maya ri nikio tugaga andu macoke na mucii no muno tuigua ni kirathimo gia guthi gutwika we kiria wari utwike ikuagwo ni ithe wa mundu amen icio ni ciugo cia bata muno niguo na ringi ona ni ukoraga ringi ni mahinda twagaga tondu kiu ni kirera kiega muno gia kuheana niguo na kirera giki gitiraheo ciana kirera giki kiraheo andu agima niguo andu magimarite watu ambao wamekoma niguo na no nyende ona tukiaragiria ciana kana atumia tukiuga ati kirathimo kia mwana kiuma gwitha wa mundu niguo onao athuri metikire gwetha ciana niguo ndi turiga gwikara handu thi niguo na athuri aratakwa tukira na korwo o mundurume wothe noe ciana ciake iria ciarite gutingire cukura guti mwana ungira tungirathia na guteithia children's home gutingire cukura gutingire ciana kuria children's home niguo na wathuri metikire kurathimana ni matige kuruma ciana aciari ingi ni mararuma ciana na ugakoraga ringi waruma mwana matuko-ini macio ma unyinyi ugakoraga maundu make ni mathukire nundu wa kiugo kiria wagwetete no nake mwana mugi agimara ni amenyaga ni baba wagwetete ni ahoyaga kirira akoria hanjagirirwo ni gwika atia na wathuri matige gucokithia ciana mwana muciare ndateagwo na watumia no ndimaririe tiga kwiraga mwana baba wakinyirwo ni kirori ungira baba by the way one meario miuru muno ituragia thina mucii wiciritie ni kuganwo uragano kana wiciritie we wi mugi muno ukoraga atumia angi mena mwaki na maruru ni tondu wa mundurume uria maturaga nake ukoraga uragwatia mwana ringi enda kumenya baba wao ni nani una tanja hapa no ucio uragweta guku mwana ucio ndari ho niwe ninyu mamurehire hau na uhoro uria wi wama witikie kana urege mwana ucio hindi ria akagimara either ni mwaturanirie kana mutiaturanirie to ni akagimara ona atandamba gwetha ithe muikaranirie ria muraikara nake ni akamenya na haha ni mami wari na mahitia kana haha ni baba wari na mahitia maundu ma
waku na baba wa ciana ici tiga kureka ciana ura imenye ona ndagika ona imwe kana wina muthuri kana wina mutumia kana nduri tiga kwenda kureka ciana ciaku cimenye uria moikaranagia na muthuri ucio kana na mutumia ucio tondu horo ria wa mwana ucio aneneha ihinda riake ria kinya ria kugimara kana aumire uguo he muthuri murata wakwa urari haha mutungatiri etagwo Thimioni ndiu kuri urire okire akiuga atiriri haha na ni muthuri wa marika makwa augire we kuma rĩrĩa ciarirwo ndawe baba wao na no ende kumuona na akiuga nĩ ndĩrenda kwanĩrĩra kũndũ guothe baba harĩa ũngĩkorwo rĩ na agagĩtarĩria wega ũrĩa baba wao angĩkorwo ahana you see na kwao na harĩa aikaraga ũguo andũ nĩ matigage kũhũthia maũndũ mangĩ kwĩraga mwana atĩ baba wao wanyu akinyirwo nĩ kĩrori ndakwĩra ũira wa ma kĩrori kĩu nĩ gĩũkaga tondũ menye rĩtwa rĩtithiraga nona rĩtwa rĩtwa rĩtithiraga kĩrori kĩu we nĩwe wagĩathĩrĩirie mũciĩ ũguo nĩ wega ciana ici especially ciana iria twĩna cio thaa ici nĩguo na andũ nĩ magerera ruo rũingĩ tondu na kwĩ mũndũ gũka akanjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ndaruta wĩra ũgathira tũkinyaga handũ heho tũgacoka thĩ no wathiĩ kũũria ũhoro wa mũndũ ũcio ũkaigua atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩkoragwo kwarĩ mbara ya mamu wao na baba wao rĩ nĩ hakinyire handũ rĩngĩ ciana igasupport mamu wao baba wao akarakara akamera na inyuĩ mũgũtũra mũrũraga kana mũthũkũmaga na itikarũma moko nginya mũkamenya nine nĩ thoguo ningĩ agakua kana magatigana ũtarĩ ũramenya nĩwe baba wanyu na tekũgarũra ciugo iria igatũra ikũnyariraga tondũ ena authority igũrũ rĩaku na to add on that no nyongerere njarĩrie ciana nacio nĩ kũrĩ ciana citarathĩkĩra aciari gwathĩkĩra mũciari waku no ũkũrumwo kũrumwo nĩ ũkũrumwo ti ningĩ atĩ tondũ atĩ nĩ tũrera aciari harathimanagai karumane we wikage uri urenda ati tondu ati ni kurerirwa ciari matikarumane ukurumwo uture ururaga na nduri wega ukona na kirumi kioria wi muoyo gikirite kioria wi mukuo ni kuri angi mareterera maithe mao makue kana makihuruke tondu ni gukiri gukua na kuhuruka ni kuri mareterera maithe mao mahuruke arikia kuhuruka uguo makanjia kuhangia nyina bakoraga nyina ni arorire pressure nyina ni arorire depression ni tondu wa karurimi ka mugunda karĩa gatigirwo hau ndũnona anake mararĩkanĩire morage mũrũ wa nyina nĩgetha magae na nĩ nyina ũmwe magaikara thĩ makerana we ũkũmuma na mbere na nina na thutha nĩ kaũndũ karĩa tũgire atĩrĩrĩ mũciari angĩenda mwana ũmwe mũno rĩ ekagĩra ciana ici ingĩ roho wa kũrega mwana ũcio tondũ na Joseph rĩ mbere ĩyo ndaregetwo rĩrĩa ekĩrirwo gakuo nĩ ithe rĩ noho moranirie atĩrĩrĩ ũyũ kuonania nĩwe baba endete mũno rĩu no twĩcirira tũkũmweheria nigetha tucokerwo nĩ baba koguo nao aciari rĩ magĩka maũndũ mothe rĩ nĩ wega makona rũciũ rwa mwana ũcio marekĩra tondũ hĩndĩ wa ndigithũkania na ciana icio ingĩ rĩ ndatuĩka thũ yao koguo rĩrĩa ũkehera we niĩ next makeheria nigetha mahote gũikara ũrĩa mekwendaga na ũgakora aciari ingĩ nĩ mararuma ciana tondũ mwana nĩ arenda gwĩka cost ĩyo tũkwaragia ũhoro wayo haha no we nawe ndũrenda ĩkĩyo ũkauga atĩ nĩ agĩthiĩ kei nĩ tũkuona kũrĩa kamũtwara ĩkaga kũmũteithia tondũ we nĩ wamĩrega agathiĩ agacagũra mũirĩtu mwoka wa mũrora ũguo na ithimi ciaku rĩ ũkona ndekwagĩrĩire mũrũguo ũkarega mũtumia ũcio koguo kĩrĩa gĩothe ũkagũciara kũu nĩ kĩaregwo na nĩ kĩambia mĩtangĩko koguo no nginya tũrore atĩrĩrĩ niĩ kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ itua rĩrĩa ndatuire we nawe kĩrĩa wandehera rĩ nĩ itua rĩaku angĩkorwo nĩ ũndũ mwega ũtuĩte reke ndĩũ support no ndige gwĩtĩkĩra ndĩ mũciari atĩrĩrĩ atĩ ũgũikara mũtũrĩre wakwa no nginya twĩtĩkĩre kwĩna mũtũrĩre ũngĩ tondũ maũndũ nĩ macenjetie mũno mĩkĩrĩre ona ũhoro wa mĩhumbĩre ona nĩ ũkũigua mũrũgwerwo mũthĩ tũtirarĩa nyũmba tiga kuona nĩ maraitanga maraikara mũtũrĩre wao we mathĩrĩrie kĩrathimo nĩgetha matuĩke andũ a bata koguo ũguo tũrarĩria ciana rĩ nĩ itige gũcokanĩria na aciari nĩ itige kwĩhoka kũiga mwĩhoko harĩ indo iria aciari methete
tondu kwi mundu ukaga gatungata ciari muno magakena mukeng'ania aratororire turi arwaru ndanaturekereria makauga atiriri ni undu wa utungata ri ni tukumuhe kaburoti karia kehana kumanya na hau no ameno ni andu aria angi tondu mwana toroka akwihakanirira nigetha ukagaya handu hau wagairwo na hau no hatume uragwo no nyihirio matuko tondu ni worota kiria kiratumire witikirike koguo nacioronia makiruta wira ucio ri ti hindi mambiriria ni undu mabangite atiriri we wi guku tondu muciari eho no ria gakorwo atari ho riu igai ndukarira na onona nimegwithie njera na andu acio makorano na igai riu koguo ni tuiguithanie ciana citu na magai twarikia kumarekereria kirathimo ri tumaiguithanie na irathimo ici tukirikia ciugo iria ingiuga ni kuri aciari ega ni kuri muciari ungikwira hatiga ukigwa mamu wanyu akwira hatiga kana baba wanyu tigana naho ningi anake aria turahikania thaa ici kana airitu aria marahika thaa ici agoro wi mwanake ni wega kuria muciari waku agoro eho baba twahikagia twahikanagia ku mami jagirirwo ni kuhika ku tondu maundu maya andu mapuzaga maundu macio mariho ya nikio onaga ihiko nyingi urakora ringi ni wahikirie muiritu kihiko kiu mwatura mugianaga miaka 10 miaka 20 ndagika mucio gokoraga mundu ucio ni athire uguo ni wega wetha ici urona mundu wa gukwira uguo turaria ha tondu andu ingi ni mahuthirie maundu bakoraga ati mwendana na ati twendana ni twendana no ugakoraga ndagika ya muico ningi ni wega kuroraga atiriri nie baba anderete atia na angikorwo ndakurerete uria kwagiriire ri we wa muciara ndumurere wega uguo otoguo mutungatiria twira ciana ni tucirerei especially ciana iria turarera thaa ici ni guthukite muno na njira nene ona ringi mundu ni araga wa gwika na undu ungi ni ingiuga na maya ni mawoni makwa ciana itige kuongithio kireru ti mwana wako ndakumagu mwana wako ndakunyangagwo mukunyange twahuragwo na icinga no ni ndirauga ciana ihurwo na icinga no tiga kuonia mwana magego stage ya mwana ya gukunyangwo ya kinya ni akunyangwo stage ya mwana ya kinya ya kuhurwo na mucibi ni ahurwo na mucibi stage ya mwana ya kinya ya kwirwo riu ikara haha thi twarie ni aririo stage ya mwana ya kinya ya kuru ndikwenda gukuona guku ni ingatwo ku athie biu athie akethere maica make haria gathie ni rakorirwo mirango na ndirisha wanaigua ngihana rugano ru na thaa ici ni nyonaga biu muthuri ucio ndokaga ngakoma kuu mami niwe wararaga njotuku akiurura ku akiuria mwana kana ni arirwo ni hiti kana ni ngui na ni ndio ngorotire na ndiona tari undu no ndeka ya muico kahe mundu wanjirire nyume no kumagara ndaumagarire no hindira ndaumagarire no guo ndonire muthuri ucio ni hari undu anjethagira mwega uguo otoguo mutungatiria twira ni twaririe ciana na no twende muno aheani airira matuhurire thimu na moke guku nigetha twaririe ciana nicikwenda ciaririo Ngai witu amurathime muno na muikia maundu mega ucio etagwo Margaret ni atuheaga uhoro mwega muno na maundu mangi ni mega muno kwaragia Ngai akurathimage muno na ugi Ngai akuheire ukinyire andu aingi no tuke kirathimo ni tondu hindi ruraheana maundu macio ni ukuraga kuri andu angi kuri uhoro waheana andu angi na turi athuri mangiona tutioi no ni twamenyera handu hariku tuhe namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0729 644 112 tugire tuhe andu uhoro tondu ithuothe ri guti mundu thuragwikara wega twenda ukarikiriria wega na ciana citwikagia na muturire mwega nikio na twina Ngai turoraga atiriri ni atia tungiikara tutungatire Ngai turi arathime tutekuhinyiririka tutari na divorce tutari na mirimo na nikio twenda kumwira o kirathimo he haria kigiragwo Ngai witu amurathime muno na tukirikiriria ni ngwenda gukuririkania ati ni turugamirwo ni kambuni ya Golden Ridge Well me haria Eden Plaza Kasarani next to Family Bank opposite borithi ya Kasarani kana Kasarani Police Station ni andu ega marabundithia anake aitu na airitu aitu maundu ma uthondeki wa njuiri kwenja andu njuiri wega guthondeka njuiri wega that is hair dressing makeup all types of nails na pedicure manicure facial massage na body scrub na waxing
agoro wina mwanake otogo turariria ciana agoro wina muiretu ni atige guikara nyumba agikorwo biu ni athomete kana ni athomete akaga mbeca cia guthie gwika undu o wothe hurai namba ino ya thimu araniriai na Golden Ridge Well. Namba yao ya thimu ni 0792 54 62 21 na ndirakwira kaingi muno na ngagwikira urume ona ngoro nduri na bia na ni ukwenda gwika maundu maya hura na beno na uri uge ni kamburi thie ho wi no rume ona no njite ngutware tondu ciana citu citigwikara uguo ringi hatari undu cireka kana citari na gakothi ciina ko thiini wa meciri-ini mao thie hau wiyarie njita ngutware tuyarie tuge ni turi hotaga kuriha ciringi 200 o muthenya kana 200 o wiki kana 500 kana kothi yo uguo murarihia ni tukuhota kuriha maita 5 kana maita 2 kana ni tukuriha yothe kana ni ndiri onaki ngariha nginya riria ngaiga wira wakwa tiguo tondu mathina no makiingihire muno ni andu ega ni ndimoe ni hothia ona ni guthondekwo metagwo Golden Ridge Well na namba yao ya thimu ni 07 92546221 na Ngai witu amurathime muno. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 na Ngai witu amurathime. Amen. Asanteni.